Karume. Yes. Nyarende kithia cira wa mutheni uciragwo ni mutheni. Toni arauga mutheni kuona kihoto gatagati-ini ga itonga ri undu ucio guti undu ucenjetie no ta tene Araino rwimbo rwa mutheni wa Ngai. Yes. Arauga wakiri wa mutheni no Ngai mumumbi. Tondu arauga ni randirie over the weekend na andu aria metikitie mbia ni ikegaira thi. Kahe andu mapitanite na itonga. Absalom ni andu aria moragia atiri thina tukoima ri mathie matu-ini. Athi matu-ini he andu mauga ikenero kwa mutumbi. Yes. Mathie paradiso. Mathio hiki munene Sayuni. Thina wake urokira riri ndakiri wa ira Absalom. Acha ti watene ni kurikira. Expression icio ri ndisia mundu onete wathani wa Nyayo. Fanya ndore mau ate marathio hiki munene. Ohiki uria munene. Weto munini na to mukuru. Akiruta wira wa marimari ne mwaka wa 13 kuruta. No arauga uria aronire ri ndari ona miaka yake 10 na kiu. Miaka yake 13 of years of practice. Yes. Areta kauga atiriri itonga ni ciekiraga itoka mbia ciao itikaume utonga utonga-ini. Arekiri atiriri geikaraga kuria gwetagwo mwimuto. Yes. Kou ni miena ya kabete. Yes. Na ni oya andu amariri maita maria maingiri andu amatatu mationa mbia ciao. Tondu raingi nao ni agugithie na bara makianagirira indo nethimagira ibuti haria kuhota guthie nacio na acoke tondu matiraragirira. Tondu ende we atangiendia murigo thire ni hinya muno ingire ngari. Ni athia akianagirira na bara o haria aricemania na muguri. Riu haria thina urokiire ri haria njagiria kwanirira ri ni arathethukire ranjia kabere. Tondu he andu atuikanagiria gitathuru arondo ongerere scope. Yes, arondo ongerere footprint aharirire one kana ahingure thoko ki tene. Yes. Riu hau Kitsuru ri ndiru kuguko ukiritie ki kou ni kundu very quiet. Yes. Arakiajia Maria Tanauga Maria ithatu. Maria kuringana iro ya raheana ri auga akiuga ya gatatu ri araiguire guoko kanua. Maria na Maria gatatu dana ndakija climax atiakiririo hau. Araikio ithu andu acio me security ciao. They have their own security providers. Yes. Araikio ngai-ini ya security. Ya security. Araitwaro iciriro. Iciriro. Itonga iria cieko uri. Iria si state committee niri the warfare maragitwa iganona mamuhunge ki mamuhunge mahuri amenyo ni kanyoni muthemba ki muthemba u. Yes. Arakiuria ni what is wrong with you young man? Akiuga oi mimi ni mfanye biashara hii kazi ndio na kulaga hii sasa hapa ndio nashomea nyoka. Tunachoma nyoka. No, hiyo ni semi. Yani ndio inanipea unga. Sasa unakuja kutupigia makelele huku ukitafuta unga.
Au ararehirwo nginya au ati njikarĩte oro hau ndĩrareheirwo arĩ komburu ya gũthima inegene ati alkomburu eko macini kathima inegene rĩu we ndagĩkoĩ arageta alkomburu arehirwo alkomburu yake ya gũthima inegene anengererio young man you are saying you are not making noise. This is the equipment. Can you repeat the war chants you were making? War chants. No, the war chants that you are producing. Repeat them. Sisi kifuda huyu anasema unaambiwa urudie hiyo sauti ulikuwa unatoa kwa hiyo machine. Oh. Maria. Algo ati mararori machine hiyo mai na imia mituo. Ni uri ekiritie kana. Ni uri ekiritie jano. We have never mentioned this kind of decibel. Gutire kindu kiri kianege no guo kou. Mara muria tiriri. Young man, are you mentally stable? Mara muria kana ni ari shoti. Matia kila kigituma mundu ahoyo. Mundu we nomo. Ahoyo kigituma. No, I'm saying usipopiga kelele hivyo wawezi jua wewe ni Sanji. And what is all this paraphernalia? Are you a street comedian? Amwe mareciria ni muthekania. Mareciria ni machangi. Ona hite ngima kou. Ateithakia nĩ mũthuri ũmwe ũgoka hau ũrokire hau arabu ũcio gwĩtambũrũkia we nĩwe ũ kuma kũ gĩthaku kĩrĩkũ tambũrũkia nginya mũhĩrĩga na gĩthaku araheana nginya rĩtwa rĩa guka rĩa rika hakuyanane namba ya macani mũthuri mwarau atĩrĩrĩ nĩ ndĩreciria this young man mauga tuthu I think if I'm not very wrong formulation in the show. The lineage he has given. I think I know the grandfather. The itinerary. The grandfather is used to be a shepherd boy at my grandfather's. I think I know that family. I think let me ask you, young man. Now, ukado rakikwareria we wairai. Well, Mr. Karai. Look at me there. Mwita nginya Mr. Karai. Mr. Paraphernalia. Look at me there. Ndirori atiriri. Wauga family yo ni Karume wotwetuo. Wotwetuo uri twaru Karume. Ate? Gukaguo. Ni muri brother ya gukaguo. Waratheirwo kiriraine emuici. I think I know the family, but this is the reformed generation. There was a very bad one before them. I think it's just an honest. He's a generation after. Rĩu rũcio rũngĩ ũkĩhĩtũkĩra young man tũgũkũrekereria on the benefit of doubt. Ũkĩhĩtũkĩra hĩndĩ ĩngĩ it's good gũkorwo wĩ mute. Tondu na tukũũrĩire a psychiatrist wĩikara gũkũ oke akuassess aragunĩkire nĩ bamĩrĩ yao kũmenyeka au magĩta thuru marĩ ambe arokire kugĩra kangemi no,
It's deafening. Atiriri na wendi ureia drum. Niwe thikagiriria. Matiria he mundu ngianirira uguo. Matiria that you would make all that effort to make a sale. Tukikianirira uguo ithuothe no guikarike guku. Absalom Karume arauga Kitsuru sirudi tena kou ni kanyaga Kitsuru na aragera riu meini metikitie mbia nĩ ikĩrega irathi nĩ mamenye muoyo ndũkagũrwo na mbia kũu mũndũ agatwarwo nĩ ciĩko ciake ndĩra nĩ wakuohwo niĩ niĩ ndĩroragwo nĩ kuonjoria we mũirĩtu ngĩkianĩrĩra ũguo ithuothe rĩ ndingĩikarĩka yokire mũndũ akĩendagia twanĩrĩre Karume ndarakĩonire ũhoro nĩ thaa ijanja na 4:30 Soka